tutirari na mwihoko wa grade 9 haria turakinyite no gukinyania riu ni turona twina mwihoko tondu ni tuona ni twaruguriria irathi ingi njeru na ni tugacokeria thirikari itu gatho no kiria tungihoya makiria ni matuongerera irathi tondu ciana citu ni nyingi makiria matwambabatiri irathi niguo ciana itigakona mugiginyano wa guthoma na kiria tungihoya ningi makiria tuongererwo na arimu mena ujuzi makiria tondu ginya ciana citu ni nyingi makiria marimu aria twina nuonaga ringi ginya magithoma thaingi ni mara skip some lessons kana kona mwarimu anyitete lesson nyingi igakorwo ginya ire makiria moria mwana agifatara gukorwo ginya yuka na homework ikona ciana ginya itiroka na homework maiganu thiini wa mucii ni gukorwo mwarimu ara hold subject nyingi no twihoe muno kwanja arimu tuongererwo haha njenga na tukiria kingi tungicoka tuhoe ni twikirerwo kindu ta kabro thiini wa skuru ino tondu ndoro nayo ni turanyariragira ginya iratu cia ciana ni uguragira mwana kiratu gakora ginya gitingithie mweri umwe kana iri ni ndoro iri thiini wa skuru construction irona twinayo ta njenga kijiji no ndoro ni iratu nina twakite irathi nyingi muno njenga primary. So ici ni kuongerera turongerera tu. I think twakite irathi more than 16. So ici ni kuongerera turongerera. Na ngiko kwina thina wa grade 9 irathi ciothe. I'm sure kwina mubango in progress na mweshimwe witu Musirima wathe wa guthi na mbere na guciongerera tondu onongerera irathi ire iri haria ri ni ironeka ni irathi na mbere. Aciari matibataire kumaka tondu ni njui guku mukuru kwa Njenga Primary School bado kwina irathi cirako ni UN around 16 classes. So by January ndiramenya tugakorwo twina even space ya kuongerera ciana ingi. Yes. Ni ndiari contractor wa cukuru ino ya project ino ya national government. Irari ya wakairathi igire na gwikira ginya desk ginya board complete. Irahuthirire kindu ta wiki mieri 3 gwaka cukuru kirathi ici no kurari challenges nyingi thiini wa gwaka tondu guku ni mukuru kwa Njenga na mukuru kwa Njenga ni Kware kuruta Kware yo nigetha kinyire the hard ground nigetha riu nyumba ikorwo ina farm ground irari challenge nene muno no turahotire kurikia na irakorwo njega.